mwega mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara ya unduire wa Mugikuyu ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya Marigu. Ni njitagwo Kigoci wa Waimiri wa Kigoci mungari wa mbari ya Nyaga muthuri wa rika ria Mwangi. Ni kwenda tukorwo tukiaririria na tukiuria bata wa mundu gukorwo akimenya unduire wake niki. Bata wa mundu kumenya unduire ni ati unduire niguo mundu utari na unduire wake ucio ni mundu muhituke ni mahinda, tondu ona muthuri ni akiuga mwachamira ni mtumwa. Hindi ria utari na unduire waku ri umenye he unduire ungi uhimbeirie wene, na ndungimenya unduire wene agikorwo nduri raithiria waku. Koguo na ndungimenya ona ukristiano muno agikorwo nduri ugikuyu muno. Ungimenya ugikuyu muno ni uguteithia na kumenya ukristiano, na ni uguteithia kumenya Jesu aumite ku, andu acio arutwo ake maumite ku, angikorwo no ambite kumenya unduire waku. To Jesu ari na muhirega wake, muhirega wa Jesu no ari Muyahudi na ari wa nyumba ya Daudi, muhirega wa Juda, na ndi mungari wa mbari ya Nyaga. O mundu na muhirega wake, Jesu ari na wake, gutire mundu wa muhirega wa Jesu ndukanagerie gutunya na muhirega wa mundu.